aini aria othe ndanateithia no Linus Walker kuma Gathenge au ndukekire music ni ndiraria riu kuma Gathenge ni ndina authority ya kwari gongona ni riakwa ndenda kuga atiriri ndie na uru na tibara ndirambika no ndenda kuga o aikohe mundu ndagwatirie kamwaki uguo ni ndarengera transformer ini kuga nginya Karangu uria ndahostaga gwakwa nyumba gutiri mundu ingitigira Karangu ndamurugagira cai masausage mwari ya gwakwa murira na ninguruta mbica icio na njikire na ona thimu noyo iro ni muiki anjire ni ukuhurira na ndie na thina ni urarwarite ndwe kana urakomete thibitarĩ ni kwenda kana ni utekwenda no ndirenda kuga atiriri we utananjariria ona thimu yakwa tharia ndirenda urata waku na Ngai uria unduragia Ngai uria na reke njuge gutiri mundu wambirie gospel ya compassion thiini wa aini kungira gutiri ni ndajire kuhe cukura irio hindi ya covid gutiri mundu wari na hakiri cia kuhe cukura no ni Ngai aguriria kinjira cukura itiraria tondu gutiri mikawa yahinguragwo gutiri bafufa mekirago irio cia guteo ndaturaga tauni heaga ciana 300 500 irio na maria na ngumu ndagira Kariobangi andu acio giothe moka na gospel ya kuheana ni ohinga na ya gwetha mbia murakira andu manyumba andu acio manimba mao magia thina ri ni mahiga mau mari nyuraga uyu Ngai ugatuhe hinya na umiriru gwatari gutuhe uge ni utuhete ta nyamu ya thi na ugatuima uruta ndutura ugira ututwariria ngoro eyo tuteithie kumenyaga thu citu na arata itu no tuteithie guikara hakuhe nawe hindi ciothe we ndutigaga mundu ni gutigaga tutina gitumi gia gutiga ithe witu amukira ngumo na ngatho na gitia no goci tukuonete Ngai. Amen. Aya you know debo tondira tare mukora kuru haha ri tukuhuthire basi ukimarumia gigi no aturumia. Aya sawa Quincy. Aya atiriri uyetagwo DJ Puff ngaka no akurera ona one munene uguo na Puff ni mundu complicated muno mutingi mwelewa gutire mundu ngielewa ndungate no ona hanini ni DJ ni ukagata barira ya riri wa rucini ni kumatha Ngai niguo kumatha Ngai DJ Puff mena kezia wa karaoke na he kana ndironete kiuga atirira ati ndakuwa hiki ni ndakuwa ni Puff hindi ciothe no mekirire wiro gwetigo na niguendete gathuri murega inyuothe murega ringi itago DJ Puff na Chris ni waunderete. Thank you so much nikio ndi ha muthenya wa muthi Ngai akurathime. Thank you so much. Aya kugo wendo wakuagira Kristo acia hiki etigo nie ni ndamukuaga eika na machine ciake ucio honete ahiki ri ko uyo ahithaga hiki agakorwo akuite Chris koguo aiga icio cia thutha cia mbere wega atia mukoneka tu na Chris niguo Puff ndo ahitirie tondu mwana kio no uracamba wendo uracamba. Thank you very much yuko support muciari waku. Haya uka Jose ureke tuiga aya mataigweka karitei agia tuiga mataigwekaga muthe ni ukoria na twina mukuriro no geje mukuriro na githungu. How are you? Wete MC Karima, how are you? MC Karima, how are you? Akonyeli. Aya. Ndekinyia goko uguo. Njitagwo Jose, producer. Twajania na DJ Stylus na Puff. Akuria kameme makianjiriria na tukianjiriria kumatha Ngai na gukunguia na kigoco. Na ndi haha uguo na nigenete ni gukuona ni arakungwira miaka yothe iria twanyitanire nake na iria tutwaranite nake nginya haha uguo na ndirenda kuga Ngai athie na mbere na kumurathima na athie na mbere na kumuonekanira na rugendo ruru ruthie na mbere rutirathirira haha uguo no ruguthie na mbere haikigie mokira ku tondie ndamona ku uguo
Mama ko. Mati o basement. Ako ni mati gago. Todi damona. Thank you muno. Congratulations. Na uthie na mbere o guo na wira mwega. O guo rutaga. Thank you muno. Aya rĩa message yake ya watu mwana. Tutiramirira bata hiyo tunaenda neto Christopher. Ando ya behind the scene meda wika maundu chini ya maji. Rĩu gũkũ mũndũ turoneka hadharani. Mũndũ ena system. Tutire na system. Tukienda system hizo zirahakwo mũkaribasi mbia. Gĩbunja. Oyo gĩbunja. Ino message. Thank you. Yeah. Thank you very much, thank you. Chris, ukahaguni na tugurika. Jiregeria nigetha tuhure set na ikemo Chris, nigetha tuhure set na tuhe mundu uyu turi DJ Chris Taylors. Tondu akoragwo host DJ na ndio host DJ witu guku. Tumwe na ikamiro gweta nigetha ma DJ saya baki mathake. Ngwĩhoya gatambe turenge keki ino. Twarenga keki ino tuingire murimbo non stop. Sindio? Aya. Nĩ wega na nĩ ngwenda kuongerera kaundu. Ngatho acio maranegena hau hanini mambe makire hanini. Mwene igongona mbĩari ĩtiguo Ngai wa muoya mũrathime na mwĩke wega inyuĩ mwoka. Nĩ ngwenda gũcokeria ngatho anake na airĩtu arĩa moka aumĩte Pako na ona maumĩte na kũhunja ona athuri na atumia arata akwa amemerekia arĩa makinya gũkũ. Ndĩrenda kuuga ũndũ ũmwe, ngwĩciria andũ arĩa me live nĩ meyonera uri ukoragwo kuhana uguo niguo kuhana ground-inĩ Karitei. Aini arĩa othe ndanateithia no Linus Walker kuma Gathenge au ndukekire music nĩ ndĩraria rĩu kuma Gathenge nĩ ndĩna authority ya kwari igongona nĩ rĩakwa. Ndĩrenda kuuga atĩrĩrĩ, ndirĩ na ũru na ti mbara ndĩrambĩka, no ndĩrenda kuuga ũũ, angĩkorwo he mũndũ ndagwatirie kamwaki ũguo nĩ ndarengera transformer-inĩ umuthi na iguru rĩrĩa rĩiguaga Ngai anjigue. Ucio tanatuĩka mũrata wakwa umuthi ndikwenda ũrata wake, ngwenda andũ angĩ erũ Ngai ekũhe tũgũtwarana nao thabarĩ nĩguo. Ngai wa muoya mũrathime na mwĩke wega. Gũkũ no Linus Walker. Linus ni wa wazee wetu peke yake, na ndĩrendete nĩndetete ona tangathi arĩa twarutaga nao wĩra nĩndĩrametĩte mũmetherekia no Karitei wakinya gũkũ PK Karitei peke yake, gũtirĩ mũndũ ũngĩ. Ona Kezia wa Kariũki ndanoneka ona ndanahoya nĩ ngwaria nĩguo reke twarie ma twarutaga wĩra hamwe na tuge atĩrĩrĩ tũrutaga wĩra na ũhinga na nĩtũmenanaga na wĩrage andũ nĩtũikaraga ona mĩeri ĩtatũ tutekwaranĩria. Andũ nĩ gũkena makena screen-inĩ no nĩ ndekĩrĩra wĩira andũ arĩa matwĩroragĩra. Ũndũ wothe wĩtagwo wĩini na art wĩna involvement ya maũndũ maingĩ mũno. Andũ nĩ wĩiru na ũrogi na gũthianĩra, no nani ndauga ũũ, Ngai ũrĩa wanahũthĩra na Ngai ũrĩa ũkoragwo thĩinĩ wakwa angĩrweka kĩu kĩratũmĩte ngire mĩaka 5. Ngai wa muoya mũrathime na mwĩke wega. Ndĩna gĩkeno ritana rĩrĩ rĩrarĩ rĩa Ngai. Takorwo nĩ mbeca ndĩrendaga ndingĩrekire igongona Wednesday, nĩ ingĩrekire igongona weekend andũ mena mbia, nĩ ingĩretereire andũ mathukume mbeca. Andũ nĩ hĩndĩ maratwarire ciana thukuru na mararĩha bithi, nĩ ingĩretereire andũ mena mbia. Ndirarĩ na bata na mbia, ndĩrendaga piũ Ngai ahũrĩre mũkonde andũ arĩa me hakuhĩ na niĩ nĩ arĩkũ. Na tondu Ngai nĩ acokagia mũndũ, tondu ũguo hana tiguo ndahanaga rĩu, ndirĩhithaga na ndĩrenda kwĩra mũndũ o nawe ũranjĩndorera ndũgetikĩre kũhũthĩrwo nĩ andũ rĩngĩ ũru. Nĩ ũgũkua na andũ nĩ megũkũnina, andũ megũkũnina no ũkue na matiguo. Ndagũthaitha menyerera andũ arĩa ũracera nao, menya arata aku. Ndikwaria muno, ingĩtua kwaria no njarie maũndũ maingĩ mũno. Igongona rĩrĩ ndĩrarĩkĩte rĩkorwo rĩkĩambĩrĩria kĩerũ. Angĩkorwo nĩ tũoine nawe ndũrĩ woka hĩndĩ ĩrĩa ndakayaga mami rĩrĩa atũraga mũrwaru akoma thibitarĩ wiki o wiki, rĩrĩa ndaunĩkire kũgũrũ ngĩkoma mĩeri 3 nyũmba, na ti atĩ mbica ona itekĩrĩte YouTube, na nĩ ndarĩ na arata. Mathĩna marĩa mothe mũndũ anagera gũtirĩ mũndũ ingĩtambũra tiga Ngai.
Ngai ucio watumire ndikoe ngari ndeikie rũĩ kana damu-inĩ, agĩtũma ndikoe kamba ndĩite, agĩtũma ndikanyue ndawa, na agĩtũma ndigatuĩke cũkũra. Ngai ucio angĩrotũre Ngai, gũtirĩ mũndũ ũkanyinainia bũrũri ũyũ. Ndĩrenda kuga nginya Karangũ ũrĩa ndahostaga gwakwa nyũmba, gũtirĩ mũndũ ingĩtigĩra. Karangũ ndamũrugagĩra cai masausage mwarĩ ya gwakwa mũrĩira, na nĩngũruta mbica icio na njĩkĩre, na ona thimũ no yoirwo nĩ mũhiki anjĩre nĩ ũkũhũrĩra, na ndirĩ na thĩna nĩ ũrarwarĩte, ndĩũĩ kana ũrakomete thibitarĩ nĩ kwenda kana nĩ ũtekwenda. No ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, we ũtananjarĩria ona thimũ yakwa tharia, ndirenda ũrata waku na Ngai ũrĩa ũndũragia, Ngai ũrĩa wanatũma ngerere maũndũ maritũ piũ na ngaumĩra, ndangĩkũhũthĩra ũndeithie we. Na rĩtwa rĩa Ngai ũcio rĩngĩrogocwo, mũthamaki ũcio atũre agocetwo, tondũ nĩwe ũrathakama thamaka thĩinĩ wakwa thaa ici. Kanua gaka nĩ karĩ hinya wa kũrathima, ona kũruma no karume, no ndahoya Ngai tondũ nĩ njũĩ to niĩ mwaka ũyũ andũ nĩ megũtigũthũkanio na andũ arĩa angĩ. Menya arata aku, menya arata aku, menya arata aku. Njĩtagwo Kristaila Serema ta njũĩ, rĩtwa rĩa rika nĩ Mwangi, na ndĩ mũkenu mũno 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 mũno, ona ti tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ wa mothiũ marĩa Ngai anyonia ũmũthĩ. Mothiũ maya nĩmo Ngai ĩno nĩyo representation ya Ngai. Ngai aranyonania na inyuĩ kũrĩ niĩ na mothiũ manyu. Mwaki ũrĩa wĩ gũkũ na mwaki ũrĩa wĩ haha, gũtirĩ hinga ĩngĩingĩra gũkũ. Ndaugire ngũrĩhia tondũ ndingĩhe nginya thũ kanya ga kũingĩra igongona rĩakwa burĩ. Ndaria ma wa kũmena mene, ndikwenda kwendwo nĩ andũ milioni ĩmwe, ngwenda andũ erĩ tu. Ona ingĩona mũndũ ũmwe tu wĩtagwo Ngai, tũcerage nake. Thank you. EJ kĩngoro gĩtirĩ kĩahotana nĩguo, na ma nĩ rutaga mũndũ kĩ ũkombo-inĩ nĩguo. Reke tu tũrenge keki tũcoke rwĩmbo-inĩ nĩguo, maũndũ mau mangĩ mothe tũtigĩre Ngai etiguo. Na reke njuge gũtirĩ mũndũ wambirie gospel ya compassion thĩinĩ wa aini kũngĩra. Gũtirĩ, niĩ ndanjirie kũhe cũkũra irio hĩndĩ ya COVID, gũtirĩ mũndũ warĩ na hakiri cia kũhe cũkũra, no niĩ Ngai agũrĩria akĩnjĩra cũkũra itirarĩa tondũ gũtirĩ mĩkawa yahingũragwo, gũtirĩ mabuba mekĩragwo irio cia gũteo. Ndatũraga taũni heaga ciana 300 500 irio na maria na ngumu ndagĩrakario bagi. Andũ acio angĩ othe moka na gospel ya kũheana nĩyo hinga na ya gwetha mbia. Mũrakĩra andũ manyũmba, andũ acio manimba mao magĩa thĩna rĩ, nĩ mahiga mau marĩa nyoraga, nĩ mahiga marĩa nyoraga makarĩa. Nĩ nĩimba ũrĩkũ ũngĩgũteithia na mũtu onete ũrakĩirwo nyũmba hau no ũragitĩrwo. Gospel ũrĩa hinga, ũrĩa wĩ ũrũma nĩ ũkĩahũre rĩu, kana mũkĩniki ndapu ũrĩa mwageragia haha Blue Springs. Gũtirĩ mũndũ ũngĩhota thaa ici, gũtirĩ ona ũ. Na ũrĩa wĩna kĩũria nani ndũcio njokia online, tũmenya no ũĩ ũrĩa ũngĩ gũkĩra ũrĩa ũngĩ. Ndaria ũguo ndĩnyihĩirie Ngai ũrĩa ũhonokanagia na ũrĩa ũtũranagia. Gũkũ gwĩtagwo Homeland, njĩtagwo Chris. Thank you. DJ no nginya tũkahe Chris kanyaria tondũ mũthenya waũ na nĩwe twĩkĩte atĩa ũtwĩtĩte nĩguo. Aya Chris, ũkaga Chris tafadhali ũgatũtambia tũrege keki ĩno, tũcoke rĩu momentum ya event, nĩgetha tũcoke mũtukania-inĩ. Aya nĩo arata aku, o toguo wauga gĩkĩ nĩkĩo gĩcicio kĩrĩa Ngai arendaga wĩrore nakĩo. Warora ũrĩa ũkeyona Chris no kũona your new beginning. He mũndũ wĩna hau arauga ndingĩthiĩ, na aya maugire no nginya magĩka atĩa mangĩũka. Ndireciria nĩ kwarĩ na free tickets
mundu wothe we ani arihite niguo. That means mundu wothe we ani murata waku nema. Koguo acio ngi wothe matigakumakia we witigire Ngai na no nginya angĩwĩkĩra ũndũ mwerũ. So njĩtĩkĩrie tondu turenge keki ĩno DJ Double J andu eterenda ikemwe tu. Haya ndenda ukai haha few DJs ukai haha ndimune tukurenga keki ĩno nigetha twarikia Christmas nĩguo kuhe kanyaga ndagĩka 2 aigua he ũndũ ũtigĩtie uge na ũcokerie andũ aya ngatho rĩu tũingĩre kĩgoco na stop. Aya asante tukurenga nau aya Ricky wai Dibol aya ucio ngi na ile tu ere magerutira aya reke ngũcagũrĩre iretu ngũcagũrithie aya kuja DJ anaitwa DJ Quincy kuja ukai haha aya ucoke muhe madam umwe aya thank you ukai haha Chris onako ndukurenga nĩ ngũndũ gũkorwo haha ũkorwo ha thutha wao ajira arenda mumurugamire kurenga keki ĩno yarengagwo Quincy na mwita maji Shakers Quincy na Shakers nĩ mũnyũmũ kuoya keki ĩno muthiũrũkĩirie andũ aya othe nĩguo na Dibolo na Ricky mũngoma mũrũmie Chris nigetha mũtũrũgamĩrĩre ndogo na orata kuja hapa nyuma yao no wanamarumia aya thank you kuja hapa nyuma yao kuja hapa nyuma basi kuja tu just to represent yourself kwa mungu mwenye wapo tuingia keki utakuoneka shikeni ingisu uone shakezi nataka sasa nyuma aya hapo nyuma aya nitai aya DJ a cool music na muda hivi na Soviet Rosemary Imi ya bajo Soviet the goal tushikeni kisu tukatakata hii keki ini ya Chris imeandikwa DJ Chris award winning DJ Chris Styles DJ shikilia autogira keki wajibua Elija Kurulia ndomiri yaku nikinyira Chris Styles thank you very much norathimo muno nikunyitirira mwanake uyu emunya nake mwatanitio private go ona ni wega tuge atiriri to marahura Kurulia kaira kegure andu aria honoku muno kai matanoka aria mendete kiugo muno kana ni atia Nĩndacokia ngatho mũno by the way Elija Kurulia nĩ report yaku Ngai wa moya kũrathime na gwĩke wega ũndũ ũcio ũngĩ ngwenda kuga nĩ keki ĩno ĩkĩrengwo nĩ ngũhoera tondũ ici nĩ irio na andũ arĩa moka ngatho nyingĩ mũno makĩria niĩ no ndĩmũheire kĩrathimo kĩrathimo no kĩagire kũgwata mũndũ ũrĩa wĩna ũhinga mwathani tũgũcokeria ngatho tondũ wa tha na ũkaru waku Ngai thengiũ mũthamaki nĩ tondũ wa gũtũgomania gĩikaro gĩkĩ Ngai nĩ wega nĩ gũtukinyanĩria na mwaka ũyũ Ngai ũgatũhe hinya na ũmĩrĩru gwatari gũtũhe ũgĩ nĩ ũtũhete ta nyamũ ya thĩ na ũgatũima ũru ta ndutura ũngĩrwo tũtwarĩria ngoro ĩyo tũteithie kũmenyaga thũ citũ na arata aitũ no tũteithie gũikara hakuhĩ nawe hĩndĩ ciothe we ndũtigaga mũndũ nĩwe gũtigaga tũtirĩ na gĩtũmi gĩa gũtiga ithe witũ amũkĩra ngumo na ngatho na gĩtĩo na ũgooci tũkuonete Ngai. Amen. Aya, do you know the bull? Tondũ na tarĩ mũkora kũrũ haha rĩ, no tũkũhũthĩre basi ũkimarũmia keki ĩno. Atarũmia. Aya, sawa. Quincy, aya marũmia on behalf soke nawe ũtinangie nĩ wengi tũhe mũndũ wothe wĩ gũkũ. Aya, twĩna Kennedy wa nĩ muona ũtakana nĩ gũkena. Kennedy. Kuja Kennedy. Aya, umishe kila mtu wanzie na hawa wamechaguliwa na Chris Styles wamwakilishe nigetha turumia yake. Kuja Kennedy. Kennedy ni waka gusupport mũndũ gwĩtwo Chris Styles mwihoyaga o tũgĩthiana mbere na kũruma keki ũgeithanie tũrĩa kũrĩa ũkoragwo o gĩtũheaga support yaku. Muriega mwathani agocwo njĩtagwo Kennedy Mwangi Chris nĩ mũrata wakwa mũno mĩaka mĩingĩ mũno
na hĩndĩ ĩrĩa twarutaga kameme na Chris hĩndĩ ĩrĩa oimire andigĩire mũgithi mekaga na Evans Saturday makĩndiga twĩna Dibul gĩtigwo DJ agĩcoka akĩnjĩra tũrutage na Dibul twekaga na Dibul therera tene mũno ngiuma gĩtiga Dibul mena Shiko wa Ngũrĩ therera rĩu ngoragwo Moroto FM mũthenya wa Monday, Tuesday, Wednesday na Thursday thaa 3 cia ũtukũ nginya thaa 6 tũrungaga ciĩgiĩ ũteti na ndoka na my producer gĩthĩ tu my producer etagwo Jenga my producer na mwanake ũrĩa tũrutaga nake DJ WJ haha ũguo gĩthania ũyũ nĩ producer wakwa wa show ya Kamũkũnji na tũrutaga nake thaa ici tũima show tũiga tũke tũnyitirĩre my brother Chris mwĩthayo nĩnjĩtagwo ũguo Mwaigua Njenga producer wa show ya Kamũkũnji WJ. Aya, thank you. Aya, rehe kĩrĩa warehera Chris Taylors nĩgetha tũkorwo tũkĩmũnyitĩrĩra. Thank you mũno gũka Kennedy. Wega nĩ wagũcokia ngatho Kariti 0720 201 222 ongeza 2 0720 201 222 ya umeweka 02 hapa exactly. Dr. Kennedy Dr. Christopher Kevuja, yes, thank you. Aya Kariti murata wako muno wa mundu wetwo Chris niko Chris on behalf ya Chris Kariti thank you very much. Niagotumira support. Thank you very much. Kennedy Kariti PK kuja hapa ona ikemwe tu uzokie gatho on behalf ya mundu gwitwo Chris, yani tuko twinaga strategy kega kama uko na maria mangi nigetha wacokia gatho twacoka music-ini twithithie ugo tondu muthenya wa DJ Chris Taylors na nitire ma DJ mothe na tondu merikirire guka no nginya kila DJ ahutie thani ici nigetha makome presented. Karibu sana. Thank you so much MC. God is good. We hale ama DJ niki muramix kijamerio. God is good and all the time. So I want to take this opportunity ndu andu areme online na areme guku ndikwaria muno ciakwa na ndicitete na ruo ruingi kwĩima nginya gĩa kũrĩa nginya gĩa kũnyua kwĩima tu ũima kina kaboksa katina kare gateme kare tu gateme uranyona tha icetirire kindu kieru ati uguo he mundu kanyamu kao kare turi nako na nigukunengera 5,000 nigetha at least nawe ru wona tha ici ino nĩgĩtagwo atĩrĩ mũndũrũme no amakua na mariũka na gũtirĩ ũyũ wa rũciũ nĩ ũkoraga mũndũrũme nĩ gũkĩaga mũtongu na nowe gũkĩaga arĩ o mũthĩni ũgatahwo so koguo na you are going far na ndũgacoke thutha ici tũgaciatete rĩu tũragũthaitha rĩu ho nao twenda ndũreka mero nĩ ndĩraria rĩu ũmenye atĩ rĩu thaa ici ũmenye rĩu ũguo werwo nĩ arata yaku othe rĩu nĩ gũthiĩ ndũgeciate tũgacoka haha rĩngĩ na anyita nĩ njũĩ nĩ mwana wĩkĩo we so thank you na etirĩ bata ngagũcokeria rũciũ M-Pesa kĩrĩa WhatsApp kĩrĩa mbegwĩkirie kanyamũ nĩgetha at least we nawe ũmenyerwo ũgwĩbanga na Ngai nĩegũkũrathima ngĩtũko papasi mũbenje na tondũ nĩ arata aingĩ mũno arata akwa athuri arata akwa na tuma nao harĩa tuma ndĩramenya nĩ manjĩrĩrĩra me ngari-inĩ magĩũka mwĩhĩkahĩke na wona moka no ngũmeta handũ harĩkũ no gũka njĩkĩra namba ĩno yaku na tondũ acio rĩu nĩo mabazu rĩu acio nĩo mabazu rĩu niĩ ndĩraruta tũmarambusha tũtĩra twĩtagwo tũmarambusha tũmarambusha
Aya, horirai papa Zero wega na niguka. Thank you very much. Ni atuhe ciringi 5,000 ni ciakinya 0720 na tumie na offer. Christairas nero ngweithie na ni ukuona message ya Sarah Njuguna. Christairas, you know she's your friend. Kuma kuria ndaya thibora. Na nĩmaigua papasi arĩa na kabokta karĩa kandĩkĩtwo Arsenal na kauga gũcenjia kandĩkĩtwo Liverpool nĩgetha save 5,000 oke support Christairas. Wewe utige wareke waigua box akotekeraga ndaigua Christairas ndendo nyite haha papasi ena kaboksa kandĩkĩtwo Arsenal na kangĩ ga gũcenjia kandĩkĩtwo Liverpool araregire kũgũra kerũ Christmas asave 5,000 oke gũsupport mũthuri mwega ni mwega. Aya arathimwo etiguo. Thank you very much daddy. Pressure to see you. Thank you. Ni ukago support mudogo witwo Christairas. Rĩu ndĩrenda tũtocokerie ngame twarĩa keki. Rĩu Chris ũnjĩtĩkĩrie after double athake nyĩmbo 4. Athaka nyĩmbo 4 ũkĩ ũtũhe seti ya ndagĩka 30 nĩgetha ndũgakĩage kũrĩhwo mũcara wothe. Warĩkia ndagĩka 30 the rest of DJs nĩ tũkũmahe kanya nao matũhe mũtukanio ithuothe. Tumana mũndũ gwĩtwo MC Karima nĩgetha MC JC on Obama Koda. On the meantime DJ Double. Let's go. Mambo yale.